Mũikare ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nuhu nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, nĩ ũthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, nĩ ũthingu watũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ. Ndĩrakũhoya na ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũhithwo nĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie na maũndũ marĩa wonanĩtie na njĩra ya iroto na cioneki. Mĩbango yothe ĩrabangwo mũthamaki wa athamaki, ũũru wothe ũraharĩrĩrio na ũrathugundwo nĩ mũndũ, ndĩũharaganĩtie ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtwaragĩrĩria na kĩrĩa gĩtuohoraga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa mwathani wakwa, mbaara ciothe ci moko-inĩ maku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbaara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbaara ũrathugundĩrwo nduma-inĩ, o na kana ũrathugundĩrwo ũtheri-inĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mbaara ciothe iria iharagĩrĩrio nĩ andũ nĩ tondũ wa ũnũhi, Ngai ndĩtigithũkanĩtie nacio. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya o na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia andũ na ũkaguũria maũndũ marĩa mahithe. Ũguũragia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩaria na ũkĩguũria na ũkĩonania nĩ maku Ngai. Tondũ ũguũragia nĩgetha andũ aku memenye na metaũkwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Jehova, we waragia iroto-inĩ o na ũkaria cioneki-inĩ. Waragia Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ũhingũraga andũ matũ na ũkamekĩra ũhoro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndundu ciothe na mĩbango yothe na ũũru wothe, Jehova, o na ihenya rĩothe rĩhaarĩrĩirio, nĩ ndarĩharagania ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ritũhia rũgendo rwa thũ citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya o na nĩ ũrĩ ũhoti. Ritũhia rũgendo rwa thũ ciakwa nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku o na wĩ Ngai mũhotani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtitũtiganĩria na gĩtikwaga gũtũhitha na gĩtikwaga gũtwarĩrĩria. Kiugo kĩrĩa gĩkugwo nĩ kĩgongona nĩ kĩhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũririkanĩte na ũgeka maũndũ manene. Aya ũtwaranaga nao mũthenya na ũtukũ no ũndũ wa kũmenda. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo ũtũhithĩte ndundu maũndũ-inĩ mothe wĩ mũtheru Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩaku, ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe Mwathani makwendete a kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Ririkana ciana ciao. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana cia ngenge. Wee wĩ Ngai. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Caitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ metha iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania. Itĩ iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania. Wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũngĩcirĩrwo no wĩra ũyũ waku. No nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Wonanagia maũndũ marĩa me nduma-inĩ na marĩa mahithe. Ti-itherũ wee nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ti-itherũ wee nĩwe Ngai ũrĩa ngũnenehia, tondũ wĩ Ngai ũtatariĩ ta ngai iria ingĩ. Cithiaga ndundu ciĩhithĩte, nowe ũkaguũria. Cithiaga ndundu cigĩĩciragia itironeka na itiraiguo. O na makĩaria na mĩheehũ wee nĩwanagĩrĩra. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũgĩra. Nĩkĩo ndoiga rũcinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga wee. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga wee. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga wee, Jesu Mũthamaki wa athamaki. Twĩ harĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, twĩ harĩ we nĩ tondũ nĩ ũtoranagia mbaara. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Amen, Amen, Amen. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Rũma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Yeye ni baba yangu, yeye ni baba. Tũkĩhoya Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindaramamashikaramakuyantoromomosia ribashikaramakuyanteramomosia rabi tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Fellowship ĩriganĩtie na Masese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova kuohorana nĩwe wohoranaga, na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũhoti ũyũ waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũgambo waku ndũhana mũgambo wa mũndũ. Mũgambo waku ndũtaũkĩkaga no Roho wa Ngai nĩ aũtaũkagwo na agatũhũthĩria na agatwarĩria na njĩra ĩrĩa tũkũnyita nayo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa athamaki. Ndanyiha mũno na ndakwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa, na we nĩwe gĩkeno gĩakwa na nĩwe thayũ wakwa. We ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ ũnene, na we ũiyũirwo nĩ ũthamaki. We ũiyũirwo nĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa mũnene wa anene nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa atĩ kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũndũ ũrĩa merirĩirie, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũtungata, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũrutani, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũthĩnjĩri na cia ũhunjia na ũtungata waku. Na kũrĩ o andũ merirĩirie kwamũkĩra kũhonio, ũnjĩrĩte nĩ ũhonanĩtie na ũgekĩra na hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ na ndakũnenehia mũno. Ũnjĩrĩte nĩ kũrĩ atumia ũkuohora, nĩ kũrĩ athuri ũkuohora, na nĩ kũrĩ anake na airĩtu ũkuohora. Atĩ ona iheo ici no ũkũrekereria kũrĩ tũhĩĩ tũnini ona tũirĩtu, na mambĩrĩrie gũtungata hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria wee ũrekagĩrĩria mũgambo waku ũkagerera matũ-inĩ ma ndungata ciaku makaũigua na makaũtaũkwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, we mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na thayũ waku, na ndakwĩra nĩ thengiũ Ngai. Nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ ciikaro itiganĩte na watũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na twamũkĩre maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Watwĩrĩra ũhotani na watwĩrĩra irathimo cia mĩthemba yothe. O kĩrathimo kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, we wohoranaga, nĩwe wiki ũhotaga kuohorana. We ũhonanagia, nĩwe wiki ũhotaga kũhonania. We ũrathimanaga, nĩwe wiki ũhotaga kũrathimana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria hinya wa kũhonania moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Hinya wa kũhonania nĩ waku na hinya wa kuohorana nĩ waku. Nĩwe wĩ wiki ũthambagia na ũgatheria nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũnene wa anene, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa athamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ andũ ũririkanĩte na ũkamahotanĩra na njĩra nene, na no kũrĩ andũ ũkũririkana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani no maririkane na njĩra ya wariĩ. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũnene waku igũrũ rĩa andũ aya. Ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ, mohore ndwari-inĩ, mohore mathĩna-inĩ. Jehova mohore ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo, no mohore gĩkuũ-inĩ kĩrĩa maikĩirio nĩ ndaimono, Caitani akĩenda kũmaharagania na kũmanina na njĩra ya mĩrimũ ĩtiganĩte. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Arĩa makomete marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũkũmaruta kuo. Na nĩ ũkũringa ciama nene wĩyonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũgwĩka, nĩ kũrĩ na wĩra ũkũruta wĩgocithie, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ o na iroto-inĩ, o na no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania mũnene Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao, metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo, reke magwĩtigĩre na matũũre Ngai kĩgongona kĩa ma moigĩte wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo. O ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩguo ndarekereria kuuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nĩgetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthuurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩ kĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ngoro ici. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera meciria maya. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa athamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtoragia mbaara cia mĩthemba yothe mũthamaki. O ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtoranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya, ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ. Nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine o na niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku. Nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbaara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ ũtũrũagĩrĩra o na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa wee Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa wee mũnene wa anene. Nĩ ndakwambararia wee ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri. Nĩ ndakwambararia wee Jesu kĩgongona gĩtheru, wee mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Mehokere hinya mwerũ, mehokere ũtorania mwerũ, mehokere Ngai kĩgongona kĩama gũtongorio na kũrĩithio nĩ Roho waku Mũtheru, Roho ũrĩa ũratũtigĩire. Ũrerire arutwo aku iyũkiai Roho Mũtheru ndimũtiga ta ciana cia ngoriai. Ũguo nĩ ũratũtigĩire mũtũteithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova, mũthamaki wa athamaki, hinya waku nĩ mũingĩ. Cera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Cera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ. Cera mabiacara-inĩ biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Cera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ, Jehova, cerera ngoro ici. Cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku, Jehova, mĩthambie na ũmĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we, ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Caitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Caitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ marĩtwa mao maneanĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ runguru-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova, Mũthamaki wa athamaki, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩyoere, wĩyonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo. Kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa athamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya wa kuohorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona anake na airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno. Wĩke wĩ maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtorania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtorania thĩinĩ witũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna tũcitorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga ũhotani nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ, wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtorania nĩ waku, nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya ngai cia Baali ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tũtikũingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mwene riri na mwene thayũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda maya ma ithirĩro, mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka. Na tondũ wĩ Ngai, ihinda nĩ ikinyu. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai. Ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanengeranwo na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre no tũtũmĩre araika a gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Hingo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranwo nakĩo. Na tondũ wĩ Ngai, ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira, mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira, na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguũragĩria maũndũ me thĩinĩ mũno. Na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku, thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ o na bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno ĩ yothe, tuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wa vichekezo. Nĩ wĩra waku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũkĩaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũkĩnyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre Ngai. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ twĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno ĩ yothe kwanĩrĩra ngoga yaku, tũhotithie Mwathani. Tũhotithie mwene thayũ, tũhotithie we mwene riri. Tũhotithie we mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Hĩndĩ ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo. No nĩ ngũgũtĩa na ngakwambararia mũno, tondũ hĩndĩ ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ, kũgariũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, wĩ, wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩa mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia. Na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira na oige Jesu nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria ũthurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetia ũgitĩri waku, ndetia ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ona niĩ ũngitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na ũmũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. Nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie. Nĩwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku. Nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai ng'eni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga. Ngai itaragia, Ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ, tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa, tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa mwathani wakwa tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia na ndakũinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre, tũmenyerere, na ũtũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki ithano mweri wa mũgwanja thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya rũma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Yeye ni baba yangu, yeye ni baba. Tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Indaramamashikaramakuyantoromomosia ribashikaramakuyantĩrĩmemosia rabi, tũiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Fellowship riganĩtie na Masese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki ithano mweri wa mũgwanja kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngakenio nĩ ũthamaki wa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ ũthamakaga wega, nĩ waragĩrĩria andũ aguo, tondũ ũthamaki wa mũhuro wa riũa nĩ kũhatĩrĩria ũhatagĩrĩria andũ aguo. No ũthamaki wa Ngai witũ nĩ gũtwarĩrĩria ũtwaragĩrĩria, ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũtũtetagĩra, na ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, nĩkĩo thurĩte gũkorwo ndĩrĩ wa ũthamaki wa igũrũ, tondũ ũcio ona ndũrĩ mĩgomo, ona ndũrĩ mathĩna, ona ndũrĩ maruo maingĩ, na nĩ ũthamaki wĩ hinya waguo. Ũcio ndũbataraga iganda cia gũthondeka ndawa, nĩguo ũhonanagia guo mwenyewe, ũthamaki wa igũrũ. Ũcio ndũbataraga O na maũndũ manene. Bwana asifiwe sana, tondũ maũndũ macio manene nĩ mothamaki wa igũrũ mothe. Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũthurĩtwo mũrĩ a ũthamaki wa igũrũ rũcinĩ rũrũ. Ngai witũ amũtoranĩrie. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa YouTube yakwa, na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, na tũkĩaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia o na kana gĩkagarũrũka. Wĩ karibu sana we ũthurĩtwo ũthamaki-inĩ ũyũ, na we ũthurĩte ũthamaki ũyũ. Ngai amũrathime. Rekei tũtherie kĩgongona kĩa Ngai na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia 37 na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩa Jeremia. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũhoreri. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, o na nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ waku. Ũthamaki waku ndũhaana ũthamaki wa thĩ. Ũthamaki wa thĩ ũkoragwo ũkuanĩtie kũhinyanĩrĩria, ũthamaki wa thĩ ũkoragwo ũkuĩte kwĩyenda, no ũthamaki wa igũrũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ thayũ. Twĩ moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra twĩrirĩirie ũthamaki ũyũ waku. Reke ũũke ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tondũ ũthamaki waku nĩ mwega na ndũtoragio nĩ ũthamaki wa thĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa yarekereirio nĩ ũthamaki wa igũrũ, ĩrĩa yerutanĩirie mũno na mwene ũthamaki wa igũrũ akĩruta Mũriũ, nĩ getha amethũre tũtembe na arũe na ndamathia. Rĩĩtwa rĩa Jesu Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũũgĩra mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, Jesu Mũthamaki wa athamaki. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Iguĩrĩra athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Arĩa manyitĩtwo mĩgwate na makohwo matirataũkwo, nĩmĩ igĩcenjia na ũtungata ũgĩcenjia, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ o na mĩkĩre ya maũndũ ĩgĩcenjia. Tũhe meciria mega na ma ũũgĩ, nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa tũrũagĩrĩra. Ndĩ moko-inĩ maku, Wee Ngai kĩgongona kĩa ma, njũĩ nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ. Ndatheria meciria maitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we. Icio ingĩ ciothe ti Ngai nĩ mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra andũ mena mĩĩrĩ na thakame. Tũkũinamĩrĩra kiugo gĩaku. Tũkũinamĩrĩra ũnene waku na ũthamaki waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kuuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũgĩria tiga we. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩndakũgooca Ngai wa igũrũ. We ũnene wothe nĩ waku gũkũ mũhuro wa riũa, o na ũthamaki wothe nĩ waku, o na kũu matu-inĩ no gwaku, Wee Ngai wa ma. Ũciiraga ciira na kĩhooto, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa tũkũhĩtagĩria rũcinĩ na o mũthenya, o na mathaa o na rĩrĩa tũkomete twĩrigĩtwo. Tũrekagĩre Ngai. Tũthambie tũthere Mwathani. Tondũ wĩ Ngai. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ wa andũ ake, na nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũrekere Ngai. Tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Jeremia 37, nĩ twambĩrĩirie na tũgathiĩ na mbere, he roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo kiugo-inĩ gĩkĩ, na warĩrie andũ aku ũrĩa ũkwenda mataũkwo na manyite ũreke maigue guo na manyite. Arĩa magariũranaga na wĩra ũyũ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mendaga gwatũra wĩra ũyũ, wega wao no matangĩaciarirwo. Arĩa mendaga gũthũkia na kũhukia wĩra waku, na arĩa matendete ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ, acio ti aitũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marĩ aitũ nĩ marĩ wendo, nĩ marĩ ngwatanĩro, na nĩ marĩ ũrũmwe, matirĩ ũhinga. Ngai witũ wĩ Ngai. Arĩa marĩ a kiugo gĩaku Mwathani nĩ ũmoĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa maragia kiugo gĩkĩ nĩgetha megune o ene, Jehova, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, no ũmoĩ. We ũthuthuragia ngoro na ũthuthuragia meciria, ndĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩkĩ kĩgongona gĩtirĩ moko-inĩ makwa, kĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, tondũ nĩwe ũnjĩhokeire. Ũkanjĩhokera na niĩ ngakwĩhokera guo, nĩgetha Ngai ũrute wĩra ũyũ hamwe na niĩ. Ndingĩhota na ndingĩtoria ũtatwaranĩte na niĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ nĩ ũiguaga. Ndaririkana arĩa othe marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, mathibitarĩ ma kũndũ gũtiganĩte, nĩ kũrĩ mathibitarĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, mathibitarĩ maingĩ mũno tũĩ na mangĩ tũtoĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ maya makomete, ndamanengerana moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe monete mĩtino ya barabara, mahonie no maririkane. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa othe maraingĩra theatre, Jehova mahotanĩre. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa message iria ciothe nyitĩte ũtukũ wa ũmũthĩ, Jehova ndahitha andũ othe thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa marĩ mabũrũri ma na nja arũaru me guoko-inĩ gwaku. Arĩa matungatagwo nĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ, ndatheria moko ma andũ a kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Mahutia mũrũaru akahona, mahutia ciana ikarahũka, mahutia arĩa arũaru makamũkĩra hinya wa matu-inĩ. O na akorwo kũngĩ ũhonokio nĩ ũkoragwo ũhatĩrĩirio mũno, Jehova, ndathĩrĩria ũhonokio moko-inĩ ma andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. Mahutia andũ arĩa maroraga, tondũ ũhonokio wĩ moko-inĩ mao, hinya waku ũkonekana, ũtorania waku ũkonekana, ũgemu wa ũhonokio ũkonekana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria moko manyu na thakame theru ya Gatũrũme, arĩa othe marutaga wĩra wa nurse, arĩa othe marutaga wĩra wa mandagĩtarĩ, ndatheria moko manyu na thakame theru ya Gatũrũme. Ndawa iria mũgũkorwo mũkĩhe arwaru acio, ndacitheria na thakame theru ya Gatũrũme. Na ndetĩkia rũcinĩ rũrũ kũrĩ hinya wa Ngai warekererio kuma kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, atĩ moko manyu Ngai nĩamatheria na nĩamathĩrĩria ũhonokio, na nĩamekĩra hinya na ũhotani wa ũhonokio na wa kũhonania, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe maroraga andũ arĩa akũrũ, na arĩa othe maroraga ciana iria itehotete, na arĩa othe maroraga cionje, Wee Ngai nĩũninaga wonje. Eheria wonje wa meciria o na wa mwĩrĩ. Moko ma andũ aku arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ, ndamatheria na ndamathĩrĩria hinya wa ũhotani. Ndamathĩrĩria hinya wa matu-inĩ. Ndamathĩrĩria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ wĩtagwo Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ nĩ ũhonanagia, ndetĩkia nĩ wahonania rũcinĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ andũ wohora rũcinĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ andũ wekĩra hinya rũcinĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ andũ manyandĩkĩire message andũ matiganĩte ũhoro wa mĩtino ya barabara. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Mahĩndĩ mao macio mathetheretwo manyitithanie nĩ tondũ gwaku nĩ kũrĩ spare ya mahĩndĩ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia nĩ ũtwaranagĩria andũ arĩa marĩ aku na andũ arĩa makwendete. Ririkana ciana citũ, ririkana atumia aitũ, ririkana athuri aitũ, ririkana mĩciĩ itũ Jehova. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ itũ ĩthirĩte na ĩgwĩte. Na tondũ wĩ Ngai, tirĩrĩra mĩciĩ itũ. Tondũ rĩrĩa mĩciĩ yarũgama, kĩgongona gĩaku nĩ kĩarũgama. Rĩrĩa mĩciĩ ĩna thayũ, kĩgongona gĩaku kĩna thayũ. Rĩrĩa mĩciĩ ĩna gĩkeno, kĩgongona gĩaku kĩna gĩkeno. Tondũ kĩgongona gĩakagwo nĩ mĩciĩ. Tirĩrĩra mĩciĩ itũ, tirĩrĩra mĩciĩ ya andũ aya. Matũrie na thayũ na gĩkeno Ngai. Nao arĩa meriragĩria mĩciĩ ya andũ aku ĩthirĩte, na mĩciĩ ya andũ aku ĩgwĩte, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, wĩgoocithie na wĩonanie, tondũ wĩtagwo Ngai. Tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ, wĩtagwo hinya mũnene, wĩtagwo ũhootani mũtheri, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ũmenyerere Ngai na ũũgitĩre, ũrĩithie arĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ndungata ici. Aya mũthamaki wa athamaki ndaneana mawĩra mao moko-inĩ maku. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩharaganĩte uchumi nĩgetha thĩ ĩgũcokerere. Gũtirĩ kũndũ andũ mataracaya, gũtirĩ kũndũ andũ matarakaya, gũtirĩ kũndũ andũ mataroigĩrĩria ũrĩa maandĩko maku moigĩte. Gũtirĩ kũndũ gũtaragomwo, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na inegene, thĩ ĩno yothe nĩ yaku. Gũtirĩ kũndũ gũtanagĩa na mũiyũro wa maĩ, gũtirĩ kũndũ gũtanagĩa na ũrutani wa mwanya atĩ wee wĩ Ngai. Gũkũ Kenya twerekeire mũcimu wa heho, ũrandeithirie heho ĩno nĩ ĩkũneneha. Ngai ndahitha andũ aku moko-inĩ maku, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na heho, tũtigithũkanie na mathĩna marĩa mokaga na heho, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ, me moko-inĩ maku. Jehova, ndaingĩra mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, mothe me moko-inĩ maku. Ndũkareke andũ aya macae nĩ tondũ wa thigino yao, na nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao. Ndũkareke mahatĩrĩrĩke, Mwathani. Reke mone uumithio wĩra-inĩ wao. Reke mone uumithio ũtungata-inĩ ũrĩa wothe matungataga, na kũgerera mwĩhoko ũrĩa makwĩhokete naguo. Jehova, ndũkareke Caitani one kanya kana kamweke ga gũtebebia ngoro cia andũ aya na meciria mao. Wee wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndamahitha harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ wendo mũingĩ, tondũ nĩwe tũgereire njĩra-inĩ ciaku. Tũkwĩrirĩria gũgũtũkia mũno Mwathani, ndĩrirĩirie gũgũtũkia. Wee wĩ wendo mũingĩ ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka, wee ũtatigithũkanagia, wee ũteheranagĩria, wee ũcokanagĩrĩria. Nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrirĩirie, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndigaine maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, o na ndigaine kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tha tu, nĩ tha ciaku tu, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai ndingĩrũgama ũthingu-inĩ na ndingĩrũgama ũtheru-inĩ, ndingĩonekana. No nĩ tondũ wa ũtugi na ũthĩnjĩri na ũtungata, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Njĩra-inĩ ciaku Mwathani nĩ njega na nĩ theru, reke ndĩcigerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Njĩtĩkĩria ngerere njĩra-inĩ ciaku, njĩtĩkĩria njikare ũthĩnjĩri-inĩ waku, Jehova Mũthamaki wa athamaki. Ũhonokio ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩhonokete nĩwe ũmahonoketie, nĩwe ũmarutĩte, nĩwe ũmathomithĩtie kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndeiga harĩ we, njũĩ nĩwe Ngai wa ma. Nĩwe Ngai kĩhoti. Nĩwe Ngai mwene hinya, nĩwe Ngai mwene ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakũnenehia mũno we ũgocagwo gũkũ thĩ na ũkagocwo matu-inĩ. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ. Mũrĩithi ũrĩ wendo mũingĩ wa ng'ondu ciake nĩ ndakwĩnyihĩria. Jesu mũthamaki wa athamaki mũnene ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai kĩgongona kĩa ma. Ũrotĩo na ũrokumio gũkũ thĩ guothe na ũgocwo matu-inĩ. Rwĩmbo ruo ta ũrĩa rũrogĩa tũnua-inĩ twa andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkaamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Rwĩmbo rwa rũgooco rũrogĩa tũnua-inĩ twa andũ aku Mwathani, makũgooce na makũrongorie na ma. Wee wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wee wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wee ndwaragia maheeni wĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ, waragia ũhoro wa ma. Nĩ mũrĩ wendo ũtiganĩte, wendo wa magegania, Ũtatũ Mũtheru mũtũũraga mwendanĩte. Mũrĩ Ngai ũmwe na mũrutaga wĩra kĩndũ kĩmwe. Rĩĩtwa rĩa Jesu na Ngai Ithe na Roho Mũtheru rĩrotũũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Aya Ngai ũnjĩhokagĩra o rũcinĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa matarĩ manganga na arĩa matarĩ matebeba me guoko-inĩ gwaku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha o na nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩgoocithie na wĩonanie. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aku, ti kwagĩrĩra njagĩrĩire maitho-inĩ maku, no tha tu, no tha tu, Mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha na kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ, Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ ngũũruta ũrĩa ũkwenda, ngũtĩithie na ngũgoocithie ndĩ mũhuro wa riũa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, Tondũ thĩ ĩno ndĩraikara kwa ihinda, no gwaku ngatũũra tene na tene, Jesu mũrĩithi mwega. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũthambagia na ũgatheria na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. We wohanagĩra mehia tuohere na ũtũthambie na ũtũtherie, tondũ thakame yaku nĩĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Thakame yaku nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ, ĩĩtigĩrĩtwo nginya nĩ magongona ma Caitani, ĩmomoraga nginya ũthamaki wa nduma na ĩkamomora ũthamaki wa ndamathia. Ĩmomoraga mothamaki mothe ma Caitani, ĩkamomora mothamaki mothe ma mũcukani. Ĩno nĩ thakame ĩrĩ hinya mũingĩ na ũtorania mũingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Twĩ ciana ciaku Ngai, tũiguĩrĩre tha. Twĩ ciana ciaku mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩwe ũtwĩrĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku, ihinda rĩakinya rĩa kũherithia Mũmisiri, nĩũkahonokia Mũisiraeli, na ũmuumie thĩinĩ wa Mũmisiri. Wee wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtoigũkagwo nĩ ciugo ciake. Nĩndakũnenehia mũno, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma maitho maitũ nĩmeyoneire maũndũ maingĩ, matũ maitũ nĩmaiguĩte maũndũ maingĩ. Jehova twĩ maũndũ-inĩ maingĩ, no tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra Mũisiraeli tha. Njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia, na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. O na iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, nĩ tondũ nĩ kĩa Mũisiraeli. Nĩ kĩa wĩra waku, ũgũtĩithie na tũkũgoocithie tũrĩ mũhuro wa riũa. Tuumie gatagatĩ-inĩ ka Amisiri, ũtũtigithũkanie na Amisiri, ũtũtigithũkanie na Akalidei, na ago na aragũri, ũtũtigithũkanie na ahoi mĩhianano kũna, nĩgeetha tũgũtĩithie na tũkũgoocithie. Jehova, Mũrĩithi mwega, Mũrĩithi ũrĩ tha, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha. Ndeiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma, njũĩ nĩũtoranĩtie mbaara ciothe. Ndeiga harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, njũĩ nĩ ũtwaranaga hamwe na andũ aku. Ndeiga harĩ we nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ũrĩa ũtũgitĩrĩte naguo. Nĩ ũtũhithĩte Ngai na thiĩ na mbere na gũtũhitha. Thiĩ na mbere na gũtũhitha, thiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Thiĩ na mbere na gũtuonekanĩra, thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũririkane, tũririkane, mũrĩithi ũrĩ thayũ. Mũrĩithi ũrĩ wendo mũingĩ, tũririkane, We ũtanogagio nĩ ng'ondu na ũtairagio ngoro nĩ ng'ondu, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. We o na ng'ondu cioka ciĩ nyonju nĩũhotaga gũcioha na gũcithathaiya wega, nĩgeetha Ngai kĩgongona kĩa ma icoke muoyo rĩngĩ. Nĩũcithayaga wega na ũgacioha wega kũrĩa igurarĩte, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩndakũgooca mũno. Ti-itherũ wee wĩ Ngai, ti-itherũ wee nĩũrĩ ũhoti, ti-itherũ wee nĩũrĩ hinya. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hũthĩra o ũrĩa ũngĩenda mahinda maya tũrĩ mahinda ma ithirĩro. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani gwathani kahotwo Nĩngoma rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Rũma mũrĩ anyite ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Yeye ni baba yangu, yeye ni baba. Tũkĩhoya Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Indaramamashikaramakuyantoromomosia ribashikaramakuyanteramomosia rabi tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Toro ũcio mũriganĩtie Ramasese gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi. Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha mũno, na nĩ njũĩ harĩa ũrĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 37, na nĩ twarĩkĩrĩirie wega thĩinĩ wa Jeremia 36, na nĩ yatũmire andũ aingĩ mũno magĩe na kĩeha na maithori, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kumbũra mawĩhia na mawaganu mao. Andũ nĩ maririe, angĩ makanjĩra niĩ nĩndathikĩrĩirie, nĩnderirwo, nĩndekire, no ti ũhoro. Ngai witũ akoragwo arĩ gĩtĩ-inĩ na ndagaga gũthamaka tondũ nĩ Ngai. Na thĩinĩ wa thĩ ĩno tũngiuga tũtirĩ na mehia na tũngiuga twĩ perfect nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ũngĩkaigua mũndũ ũrakwĩra we nĩ mũndũ kũrĩ, hĩndĩ ĩyo agakorwo arĩ mũndũ hatarĩ. Mwathani arogocwo. Na ndũbatiĩ kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũbatiĩ kwĩyambararia nĩ tondũ wa ũndũ ona ũrĩkũ. Jehoiakimu mũthamaki eyambararia, akĩoya gĩkũnjo kĩrĩa Musa andĩkĩte kũgerera moko-inĩ ma Baruk, aninithirie ũthamaki thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Nĩ tũthomete na tũkaigua. Mũriũ wetagwo Koni nĩwe warĩ oe ũthamaki. no ndawoire. Mwathani Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Kwaya gũkorwo rĩngĩ ũtonga wa ciana ciaku waũninire tene na ũndũ wa kanua gaku, na ũndũ wa gũũkĩrĩra na kuorota ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũkĩninithia kĩrĩa gĩ gĩaku, tondũ rũrĩmĩ rwaku nĩ rwatarũkire rũkĩaria maũndũ matarĩ na kĩguni. Matũ maku nĩ mathikĩrĩirie maũndũ matarĩ na kĩene. Jehoiakimu ũtũrĩka wake ũgĩtũma ũthamaki ũthengio nyũmba-inĩ yake. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ tuonete hinya na ũtugi wa Ngai. Menyerera rũrĩmĩ rwaku. Matũ maku matĩithie na ũmendithie o kũigua mũgambo wa Ngai. Andũ arĩa matohoretwo nĩ mendete gũthikĩrĩria njukũ mũno, marĩ arũme kana marĩ atumia. Ahonokia arĩa matakũũrĩtwo nĩ mendete gũthikĩrĩria mĩcene na mĩhaahĩ, na nĩ mendete kwaria. No mũndũ muohore athikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Athikagĩrĩria ũhoro wa Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma arogũteithia na arondeithia. O na niĩ Ngai arongũũra na aroahonokia ndigage gũthikĩrĩria maũndũ ma gũthira. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ah, ũngĩenda kũgaya kĩrathimo, Maandĩko nĩ mataarĩirie wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ ũrĩa ũkahe mũnabii tũmaĩ, ũrĩa ũgakundia mũnabii tũmaĩ, nĩ akagaĩrwo ũnabii ũcio. Ithuĩ nĩ twendaga ũhunjia na nĩ twendaga ũthĩnjĩri, no nĩ ithuĩ tũthikagĩrĩria na tũikaraga ndundu-inĩ cia athĩnjĩri. Ũgeciria we ta ũrenda gũtuĩka kĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ ũthĩnjĩri ũrĩkũ ũngĩgaya na nĩ ũtungata ũrĩkũ ũngĩgaya? Nĩ ũnabii ũrĩkũ ũngĩgaya ũngĩkorwo nĩwe ũmwe wa gũikara thĩ gũtarũra andũ a Ngai? Angĩkorwo nĩwe ũmwe, matũ marĩa maragĩrio nĩ Ngai makaigua ndũmĩrĩri ya Ngai nĩgetha merekerie kũrĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai, ũramendithia kũigua njukũ. Angĩkorwo nĩwe ũmwe rũrĩmĩ rũrĩa ũrenda rũhũthĩrwo na kwaria kiugo kĩa Ngai, nĩwe ũraria maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ũngĩkĩgaya ũnabii atĩa? Ũngĩkĩgaya ũthĩnjĩri atĩa? Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ciana itindĩkagĩrĩrio gĩthomo na nĩ kũrĩ ciana itatindĩkagĩrĩrio. Nĩ kũrĩ andũ matindĩkagĩrĩrio ũthĩnjĩri na ndũkanende gũtindĩkĩrĩrio ũthĩnjĩri. Ndũkanende gũtindĩkĩrĩrio ũtungata. Nĩ kũrĩ area ĩrĩa Ngai we akũhete na ĩrĩa ũiguaga wĩ comfortable nayo. Marĩtwa nĩ maingĩ, nĩ tũgwĩtwo ma Archbishop, twĩtwo ma Apostle, twĩtwo ma Pastor, no tũtirĩ worthy ma title maya. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩtwa gĩa gũthinĩkĩrĩrio. Archbishop nĩ kĩrĩtwa gĩa gũthinĩkĩrĩrio. Bishop nĩ kĩrĩtwa gĩa gũthinĩkĩrĩrio. Kwaya gũkorwo marĩtwa maya no makamirikĩke na makorwo me makamirifu kabisa nĩ ũndũ wa gũtĩĩa, no tũngĩaga gũtĩĩa na tũngĩaga gwathĩka, na matũ maitũ mende gũthikĩrĩria maũndũ ma gũthira, ũndũ ũcio ndũngĩkinyanĩra na ndũngĩhinga. Nĩ kũrĩ andũ megwĩtwo ahoyanĩri. Ũngĩtwo mũhoyanĩri atĩa angĩkorwo ũthikagĩrĩria njukũ cia mũhoyanĩri ũrĩa ũngĩ? Angĩkorwo ũtarũraga mũhoyanĩri ũrĩa ũngĩ, ndũngĩamũkĩra. Nĩ kiugo kĩa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩkĩo ũrona ũthamaki nĩ wathirire kũrĩa kwa Jehoiakimu, nĩ tondũ wa gũikara thĩ na gũtarũra gĩkũnjo kĩa Ngai. Ũhoro ũcio andũ nĩ maũnyitire na njĩra nditũ mũno na ngĩkenera Ngai na ngĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wa kũigua nĩ aiguaga. Na angĩkorwo ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, na ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩgongona gĩkĩ, reke ndĩgĩtue ndigiri ĩrĩa yakuuire Mwathani Jerusalemu. Agĩikara Jerusalemu akĩrĩrũthĩrĩria ũguo akĩrĩrĩrĩra. Mwathani arogoocwo. No ngĩkorwo ndĩkĩrĩ mũthuuri ũngĩgũtaara na ũigue, no ngĩgĩkorwo ndĩkĩrĩ na mũndũ wĩ na kaũndũ woi ũngĩkwĩra na ũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ririkana ndigiri ya Balamu na Balaki. Nĩyo yateithirie mũnabii wa Ngai. Nĩyo yateithirie mũndũ wa Ngai kwaga gũthiĩ kũruma Isiraeli o na magongona marutĩtwo maingĩ mũno nĩ Balaki na Balamu. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhe ũũgĩ, na Ngai witũ arokũhe ũmenyo na arokũhe ũtaũku. Mũndũ ũgwĩtwo Jehoiakimu akĩnyararithia ciana ciake na akĩnyaririthia ciana ciake nĩ tondũ tu wa matũ make gũthikĩrĩria, nĩ tondũ tu wa maitho make kuona na moko make kũruta wĩra, agĩtarũra gĩkũnjo kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia aandĩkĩte, agĩcina na agĩgĩikia mwaki-inĩ. Nĩ ũtũrĩka. Tiga ũtũrĩka wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga rũnano wĩra-inĩ wa Ngai. Ũnyinyi ũcio waku nĩ ũrakũrĩa. Na kĩrĩa ũkũhanda ũnyinyi-inĩ waku ũtungata-inĩ wa Ngai, Mwathani arogocwo, nĩ ũkagetha ũkũrũ-inĩ. Wahanda mbeũ ya rũthũũro, noyo ũkagetha. Wahanda mbeũ ya wendo, noyo ũkagetha. Na ũkarĩa ũrĩ o wiki na ciana ciaku ithuĩ tũtigagũteithia. Nĩ kũrĩ andũ mahandaga matunda ma macindano na ma kĩhĩtahĩtano. Bwana asifiwe sana. Ũkahĩtahĩta ũtekũhota kuma gĩtĩ-inĩ, ũteng'ere. Bwana asifiwe sana. No ũngĩhanda mbegũ ya gũkirĩrĩria na mbeũ ya wendo, menya nĩ ũgakirĩrĩria na nĩ ũkahorera ũtungata-inĩ. Mwathani atũrathime mũno mũno na atwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Tiga gũikarĩra thĩ wote mwaki na ndeto ciene. Tiga gũikarĩra thĩ. Tiga gũikarĩra gĩtĩ hau ũthikĩrĩrie ndeto ũcitarũre ũcitarũre ũcikie thagiri-inĩ kana ngasi-inĩ kana o mwaki-inĩ wa ngũ. We nĩwe ũĩ harĩa ũikaraga. Ngai arotũteithia. Kana cumni-inĩ iria igĩakagio nyũmba. Menyerera ndũgakorwo nĩ ũthamaki wa ciana ciaku ũratharia. Menyerera ndũgakorwo nĩ ũthamaki wa ciana ciaku ũraneana. Menyerera, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ kiugo kĩa Ngai twathomire na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai nĩ amwendete, na Ngai nĩ amũtũragia, na Ngai nĩ amwendete ariũ na aarĩ a Ithe witũ. O na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ anyendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga Ngai akĩnjarĩria ũhoro wa rĩtwa Theophilus. Ndanakwĩra ndeciragia nĩ rĩtwa ndaheo rĩa biacara. Ndanakwĩra ndeciragia nĩ rĩtwa ndaheo rĩa distribution ya indo na ngagĩra mũcere Tanzania na kũrĩa kũngĩ na mboco. Theophilus Distributors. Ngeciria nĩ rĩtwa rĩa nguo. Ngagĩra itenge kũrĩa Uganda. Ngeĩta Theophilus, Fashion and Design, ngĩrwo ti ũguo. Mwathani arogocwo. Ti ũguo gĩthirĩ ũkĩra. Ngai witũ nĩ Ngai na rĩrĩa ndathikĩrĩire Theophilus Church, tondũ nĩ rĩtwa rĩangiĩte mũno, ngarigagwo ũũ nĩ atĩa Ngai aroiga, ũũ nĩ atĩa Ngai aranjarĩria. Nĩ ndirikanaga ndaruta tũ brochure twa mbere ndatũheanire matatũ-inĩ na ngĩra andũ tũtũngane harĩa Bomb Blast na namba ciakwa cia thimũ. Harĩa Bomb Blast nĩ ndanyitirwo wega na andũ nĩ matigage kũrũa na maũndũ marĩa matarĩ ho. Nĩ ndanyitirwo wega nĩ thigari cia kanjũ iria ciarĩ kuo mahinda macio. Na makĩnjĩra pastor tũtiĩkũrĩhagia kĩwanja, tũtirĩhagia ahunjia, onokorwo nĩ tũrĩhagia ti mũno, no we tũtigũkũrĩhia. Na kahoro gaka ũigage itĩ, andũ mokage haha mahoya. Ngĩkora andũ mabatarĩte mahoya. Na nĩ ndathire ho ihinda rĩa mĩeri kenda, na nĩ twatũnganaga ona hakaihũra. Mwathani arogocwo. Ngĩkora oh rĩtwa rĩtiarĩ rĩa kwendia material, rĩtwa rĩtiarĩ rĩa kwendia mũcere. Na nĩ ndanamũhe rũgano rũu na nganengera my first cousin mũtumia wake a print kandi cia, cia, cia biashara, business card. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩtwa rĩrĩhĩirwo thogora, nĩ rĩtwa riumĩte haraihu. Ndũkoige nĩ ũrĩũĩ, ũrĩũĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ arĩa marĩũĩ kuma mũri-inĩ wa itimũ. Kũrĩ ũrĩa ũriũĩ kuuma mĩri ya itimũ na mĩri ya mwena na mwena. Mwathani arogocwo. Rũgano rũrũ nĩ rũgano rũndutaga maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ rwatũmaga o na hĩtanie na anene akwa wĩra-inĩ mũno. Tondũ rĩngĩ nĩ ndathiaga lunch hour hau, ũgacererwo ũgakoragwo ũracoka wĩra thaa inyanya na nuthu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na rĩngĩ ngabanga o andũ acio. Nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe wa Kawangware wanyitĩrĩire wĩra ũcio mũno wendagia makara. Rĩmwe agĩikũrũkia makara Mombasa rori yake ĩgĩthiĩ ĩkĩnyitwo. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ĩ no harĩ Ngai tũtungataga tondũ rĩrĩ angĩgĩkorwo rori yakwa ya makara nĩ yanyitwo rĩ, Na ira nĩguo ndĩrarutĩte taithi mũhunjia rĩ, na nĩ na nĩ tũrahoire rũgendo rĩ, kaĩ ka Ngai atanakũigua? Ngĩmwĩra nĩ gũkwagĩra, tiga kũmaka. Mbeca iria ahũragwo fine arute ciarĩ mbeca nyingĩ, maita merĩ ma ũrĩa angĩendirie makara na ũrĩa angĩekire one mbeca. Ngĩmwĩra ndũkagĩe na nganja na Ngai tondũ ti kuga gũkorwo nĩ ũrutĩte gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩ ũrutĩte magongona marĩa Ngai arenda, gũkorwo atĩ nĩ wĩkĩte ũguo, Bwana asifiwe sana, gũkorwo nĩ wĩkĩte ũguo gũtiragiria ũtonye magerio-inĩ, nĩ wĩtĩkio waku ũragerio. Akĩnjũria rĩu ndathiĩ kũu kwĩ OCS njuge atĩa, ngĩmwĩra mwĩre ndũkũhakana maikare na makara. Kwĩ mũnene ũcio thiĩ njuge atĩa, na nĩ tene. Agĩthiĩ akiuga ndikũhakana ikarai na makara. Akĩrwo wachaneni na huyu mjinga, ondoeni gari hapa, mpatieni hiyo gari yake aende atatusumbua. Noguo noguo gwaikarire. Mwathani arogocwo. Nĩ ũikagio kĩgeranio-inĩ nĩgetha ũtarũrange kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndirikanaga mũtumia ndahoeire Eastleigh mũkĩra-inĩ wa barabara Kenyatta Avenue tondũ nĩ athikĩrĩirie ngĩhunjia Coro FM na ndahostagwo nĩ mũtumia wetagwo Lucy Wahome na Ngai akũrathime. Twakoragwo nao na Shadrack Kahonoki na Ngai akũrathime Apostle na Mister Paul Njoroge Mĩrigo Thĩ acio nĩo manyingĩririe mĩtambo-inĩ. Shadrack Kahonoki nĩwe wanyingĩririe mĩtambo-inĩ. Na anyitire guoko wega mũno. Okorwo nĩ ũmuonaga na nĩ ũmũĩ, ũcio nĩwe wanyitire Archbishop wanyu guoko mĩtambo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mena Paul Njoroge Mĩrigo Thĩ. Na tũgĩthiũrũrũka nao mũno kũndũ kũingĩ. Rĩu tondũ ndiarĩ na kũndũ ingĩtũngana na andũ, mũtumia ũmwe akĩhũra thimũ e Eastleigh akĩnjĩra niĩ ndĩna thĩna. Na nĩngwenda gũka wabici gwaku. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ wabici, o na ndirĩ handũ ingĩra andũ tũtũngane handũ hana. Ngĩmwĩra no tũtũnganĩre Moi Avenue hau street-inĩ, mũkawa wetagwo Travelers. Ĩ nĩ warĩ Moi Avenue, mũkawa wetagwo Travelers. Akĩnjũria atĩ mũkawa, ngĩmwĩra ĩ no tũtũnganĩre mũkawa. Bwana asifiwe sana. Tondũ niĩ ndiaragia maheni. Ngĩmwĩra niĩ for now ndirĩ kanitha ĩrĩa ingĩkwĩra tũtũngane, ndirĩ ndĩrambĩrĩria kanitha, ndirĩ wabici, nĩ hĩndĩ ndĩrebanga. Akĩnjĩra ndikũnyarara. Mũtumia ũcio nĩguo anjĩrire, ndikũnyarara na ndikũhũthia kĩambĩrĩria kĩu kĩnyinyi ũguo. Nĩngũka tũhoe nawe. Na ndũkanaire ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkũhitha tondũ na mbeca cia kũmũingĩria hau kahoteri ndiakĩrĩ rĩ, twahoeire hau Travelers thĩ. Ngĩmũnyita guoko, andũ makarigwo nĩkĩ aya marerana. Ngĩra Ngai nĩ ndatheria handũ haha. Na ũndũ ũrĩa mũtumia ũyũ erirĩirie ũmũhingĩrie guo. Na nĩ twaririe nake ihinda inene mũno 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 mũno. Nĩ harĩa contact ithiaga igakĩũra. Bwana asifiwe sana. Kana mũndũ agagĩcenjia agagĩthiĩ mwena ũngĩ na arĩa angĩ mwena ũngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Wĩra ũtoĩ tiga kwaria ũhoro waguo. Kĩrĩa gĩ gĩaku Nĩ nyũmba ĩrĩa wakĩte, harĩa ũkomaga. Wĩna muoroto na wĩna ũgĩ wa mũthingi wa nyũmba ĩyo. No kĩgongona kĩa Ngai tiganai nakĩo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. O na ahunjia tigai kanua, atĩ tumĩte kũraihu. Nĩ gũka wokire ũgĩkora kĩoneki kĩambĩrĩrie. Tũrerirwo tũtige wana. Nĩ gũka wokire ũgĩkora kĩoneki kĩambĩrĩrie. Na nduokire gũkoma, wokire kũruta wĩra nĩgetha ũnyitĩrĩre kĩoneki. O nawe wagĩa na gĩaku, Ngai nowe gũgũtũmĩra andũ a gũkũnyitĩrĩra. Ngai witũ nĩ Ngai. Tiga kwaria ũndũ ũtoĩ. Tiga kwaria ũndũ ũtoĩ. Tiga kuga twambĩrĩirie Theophilus. Tiga kuga twambĩrĩirie kĩgongona kĩna. Tiga kuga twambĩrĩirie. Tondũ ndũkĩrĩ handũ ũkĩrĩ certificate-inĩ. Ona ndũĩ, ndũrĩ ũndũ ũĩ. Ona ndũĩ ũrĩa magoti marĩhagwo. Ona ndũĩ ũrĩa return icokagio. Ngai arotũhe ũgĩ na ũmenyo. Tiga gũtarũra kiugo kĩa Ngai ũikie gĩkũnjo kĩu riko. Ndũkae kũninithia rũciaro rwaku. Ũguo nĩguo Jehoiakimu ekire mũthamaki, akĩninithia ũthamaki thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Ndamenyete kũrĩa Ngai marutanĩtie na Jeremia. No nĩatuaga nĩoĩ Jeremia mũno, amũhũthĩre ta kahĩĩ gake. Ũka Jeremia! Ũka Baruku! Andũ acio nĩmanyitwo, Ngai akamahitha. Tondũ Jehoiakimu korwo nĩarĩ na rũgano rwega rwa Jeremia, na korwo nĩarĩ na kĩhumo kĩega kĩa Jeremia, angĩanyitĩrĩire ũnabii wa Jeremia nĩgetha ũthamaki ũtũũre nyũmba-inĩ yake. Andũ aingĩ maninagwo thamaki nĩ tondũ wa kwaga ũgĩ. Andũ aingĩ maninagwo thĩnjĩri nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Na kwaga kũmenya kĩhumo kĩa ũndũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai nĩ arutĩte. Na harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai nĩ akũrutĩte. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tuokire handũ hegwĩtwo Kĩibabu twĩ niĩ na Njoroge Mĩrigo Thĩ, na nĩ ndĩmwendete mũno Paul Njoroge na Shadrack Kahonoki. Tũkĩrũgama handũ, tũkĩingĩra handũ kamũkawa-inĩ kũnyua cai, handũ hetagwo Gĩthĩga. Twaingĩra kũnyua gacai, Ngĩmoria, Ĩ andũ mũkoragwo na kĩoneki kĩrĩkũ wĩra-inĩ ũyũ? O mũndũ arĩ kĩoneki gĩake. Ngĩmera, Niĩ kuma next month ndĩreka ũndũ mũna na mũna na mũna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũgatarũre kĩndũ ũtoĩ mũgambo waiguirwo nũ. Ririkana mũgambo ũyũ Jehoiakimu aratarũra waiguĩtwo nĩ Jeremia kuma harĩ Ngai. Ririkana ũguo. Mũgambo ũyũ Jehoiakimu arota mwaki waiguĩtwo nĩ Jeremia kuma harĩ Ngai atĩ thiĩ wandĩke. Maũndũ marĩa mothe ndanakwarĩria kuuma hĩndĩ ya Mũthamaki Josia. Thiĩ wandĩke maũndũ marĩa mothe ndanakwarĩria na iroto na cioneki. Thiĩ wandĩke kũrĩa guothe ndanagũtũma. Nĩ ũira wa Jeremia wacokanagĩrĩrio, nake ũyũ acoke oke gũtarũra ũira wa mũndũ. Naguo ũthamaki ũgĩthengio nyũmba-inĩ yake. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wĩra wa Ngai ũkoragwo umĩte kũraihu. Wĩra wa Ngai ũkoragwo ũrutĩtwo handũ haraihu mũno. Wona mũndũ ena kanitha ya andũ atatũ, tiga kũmũira. Tiga kũmũhũthia. Wona mũndũ ena kanitha ya magotoni, wũi mũnyitĩrĩre. Kĩoneki kĩu no kĩrĩkũra na no kĩrĩgimara. Bwana asifiwe sana. Saturday ndagereire kwa Pastor Dan kanitha-inĩ. Ndarĩ na tũmĩhang'o ta tũtatũ ũguo Naikuru. Ngĩgerera kwa Pastor Dan kanitha-inĩ. Ngĩmwĩra tondũ nĩ ndoka-rĩ, kũrĩ andũ kana gũtarĩ andũ-rĩ, nĩ tũingĩre tũhoe. Bwana asifiwe sana. Tũkĩingĩra tũkĩhoya. Nĩ ndaiguire ruo na ngĩigua maithori atĩ nĩ Pastor Dan ũracoka mũhuko ũguo akanjĩkĩrĩra ngari maguta. Bishop, ke ngwĩkĩrĩre ngari maguta. Ngĩririkana kwĩ hĩndĩ angĩendire gũgũkundio na tũmaĩ na ndangĩahotire. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Ũkĩnengera ici cia gwĩkĩra maguta Pastor Dan rĩ, nĩ njũĩ gwaku andũ nĩ marĩte. Nĩ njũĩ kanitha wa Ngai nĩ mũrĩhe. Ndinoka gũkũhatĩrĩria. Ũndũ ũcio ũgĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ngiuga ndikanoga nĩ kũnyitĩrĩra. Tondũ ndiũĩ kũrĩa ngagethera. Ndikanoga nĩ gwĩka wega ona ndathinĩkanio. Ndikanoga nĩ gwĩka wega. Ndikanoga nĩ wendo mũingĩ wa kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ndarorire mbeca icio ndanengeirwo nĩ Pastor Dan na nĩ wega ndĩmwĩre. Ndainũkire na gũcaya kũnene mũno. Akĩnyita ũgeni kĩgongona-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Akĩ, nĩwe wĩkuo tondũ nĩwe ndehokeire kĩgongona. Na nĩ arutĩte wĩra wa itũra rĩa Naikuru. No niĩ ndiacaire ona nĩ maũndũ maingĩ. Kuona haiya, ah, ũguo kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte. Mwathani arogocwo. Ũkĩaria ũkiuga mũndũ e ũiru, mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩi tiga. Ngĩra Ngai, ici mbeca ndaruta kwa Pastor Dan, ndaheo ndarathimwo nacio nĩ Pastor Daniel Karanja. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ona ndiraririkana kĩgongona kĩ moko-inĩ makwa, na no ndĩmwathe ndĩmwĩre ndĩrenda ũndũ mũna na mũna na mũna, tondũ nĩ athĩkaga na nĩ ekũigua. No ndiamwathire. Ona ndihatagĩrĩria atungatĩri akwa. Ona taithi ndiũĩ kana nĩ marutaga kana matirutaga. Tondũ ndikoragwo ndĩ hau nĩ tondũ wa mbeca. Ngai nĩ aprovidaga. Ona ndimetagia na no mamwĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ aya meyake na mahote gwaka wĩra wa Kristo. Ndikenda ũthĩnjĩri ũthenge kũrĩ ciana ciakwa nĩ tondũ wa mbeca. Jehoiakimu ũthamaki na ũtonga mũnene ũgĩthengio kũrĩ mũriũ. Ũgĩthengio kũrĩ mũriũ. Ũgĩthengio na ũgĩthengio. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tiga kwenda njukũ ta ũcũrũ, tiga kwenda rũthũro ta irio cia kũrĩa, tiga kwenda njatũkano ta ngima ya nyama. Ndingĩtĩĩa mahiga maya, tondũ gũtirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ, njage gũtĩĩa ngoro ĩno. Ndingĩkũringithania na koroga ĩno ĩ haha igũrũ, tondũ ĩno nĩ njũĩ nĩ ya gũthira. No ũyũ nĩ mũndũ ũrutĩirwo wĩra na moko ma Ngai. Ũrutĩirwo wĩra nĩ Jehova Jire. Na ndinengeretwo ndĩithie mahiga maya. Ndinengeretwo ndĩithie mbaũ ici. Ndinengeretwo ndĩithie metha ici. Nengeretwo we ngũrĩithie. Mwathani arogocwo. Ngai atũhe value ya andũ arĩa tũtungataga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai atũhe wendo igũrũ rĩa andũ arĩa tũtungataga. Tiga gũtarũra. Ũratarũra rĩu wĩna hinya, kwĩ hĩndĩ njara ici irĩganda. O na itarĩ nyonju, o na itahũrĩtwo nĩ stroke, wageria kũnyita kĩndũ ũguo ũkaremwo nĩ kũinaina moko. Nĩ ũkũrũ, ũkũrũ nĩ ũkaga. Bwana asifiwe sana. Tiga kwaria rũtũrĩko rĩrĩa wĩna hinya. Kwĩ hĩndĩ ũgakira mũthenya ũmwe barigici. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha. Tiga kwĩgũthĩra andũ aya gĩthũri. Na ũtige kuona andũ aya tarĩ irimũ. Andũ aya nĩ ogĩ. Andũ aya nĩ ogĩ nĩ a Ngai. Mena ũgĩ wa Ngai. O inyuĩ mũkĩũhĩgĩte siasa-inĩ, mũkoiga mũtigũikarĩrwo rĩngĩ. Generation ĩrĩa ĩkuo nĩ thomu ti ta ĩrĩa yarĩ hau kabere. No kĩgongona-inĩ. Ũndiraga na andũ ogĩ a Ngai. Na andũ ogĩ gũgũkĩra, na andũ ona mangĩrutana kũngĩra. No kanya tu ũhetwo, kanya kanini mũno. Ithuĩ tũrona kametha gaka ti kariĩ. Nĩ kanya kanini mũno ũhetwo nĩ Ngai. Wũi nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnjiguĩrĩra tha. Rĩu ingĩrĩ kũ thaa ici? Na rĩngĩ toro nĩ ũrire, ta rĩu ndarara ngĩrĩo nĩ mũtwe. Na nĩ hoete na andũ aingĩ mũno ũtukũ wa ũmũthĩ. Ingĩrĩ kũ? Ngai akahe kanya kandĩithie ngoro ĩno na ndĩmĩrute, njoke nyambĩrĩrie gũgwĩtĩĩra? Njoke nyambĩrĩrie gũgũthinĩkania? Na no kanya tu, no tha tu, haha hetwo nĩ tha tu cia Ngai. Ta reke ngwĩre, o nawe we passport ĩyo yaku tondũ waingĩrire ndege nayo, ka passport ĩyo wonire, ta maka niĩ ndĩ nayo mĩaka twendi na ndirĩ ndoimagara. Ndũkĩre Ngai nĩ thengiũ, te we waku wamĩoya rĩ, ona ndwaikarire mwaka ũtoimagarĩte. Hau ũrĩ position-inĩ ĩyo rĩ, nĩ Ngai. Ona kwanyu gũtakĩũĩkaine atĩ kwĩ mũndũ ũngiumagara atĩ atĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩra ndege kwanyu. Ai. Kwanyu Njeri wa Gatua nĩ kuoĩkaine kwĩ mũndũ ũngĩingĩra ndege? Njoki Rahab, Nĩ kuoĩkaine. O na nĩ woĩkaine kana nĩ ũĩ airport ya Kenya harĩa ĩrĩ. Hau ũrĩ nĩ Ngai ũkũigĩte ho. Tĩithia Ngai. Mwathani arogocwo. Gertrude Priscilla wĩ kairĩtu kanini ũngĩakĩrire ũguo wĩre mamu wanyu na nĩngathiĩ Amerika. Ona angĩ tondũ nĩ magwetagwo na marĩ anyinyi maiguĩkaga tarĩ iroto. Tigana na ũyũ. Ũkĩambĩrĩria process tarĩ itherũ, passport ũkĩihũria, ĩkiuma, ũgĩkora nĩ umagarire, we nĩ ũĩ mũrango wa ndege harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ gũikarĩra ndege, na nĩ ũĩ gwĩcukia stage ya ndege. Ithuĩ twĩcukagia stage cia Agathanjĩ na Mũnjeme. Ngai witũ arogocwo. Iganĩra nĩ harĩa ũrĩ. Na position ĩrĩa yothe ũhetwo nĩ Ngai, goca Ngai nĩ tondũ wayo. Do not boast because of your position. Ndũkeyambararie na ndũgetĩe nĩ tondũ wa position-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Nĩ ĩthiraga. Kũrĩ ahunjia marĩ anene Kenya. Hĩ, nĩkĩ ũroiga we? Marũgamaga ũguo nginya ngari ikarũgama stage. Matitũraga. Kĩrĩa mahandire nĩkĩo mararĩra. Kĩrĩa ngũhanda Ngai witũ andeithie. Nderire andũ mũthenya ũngĩ, ingĩhoya Ngai mũtikagethe makũgi na mũtikagethe ndutu. Mũtumia ũmwe mũkũrũ aranjũririe atĩrĩrĩ, ĩ Bishop ta reke ngũrie, andũ aku nĩ manyitire ũrĩa statement ĩyo ĩhana? Ngĩmwĩra andũ aya nĩ andũ akũrũ kĩroho na nĩ manyitaga mũno. Tondũ andũ aingĩ maragetha makũgi, andũ aingĩ maragetha mbembe ciĩna ndutu. No ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ kũgethwo ndutu kana kũgethwo makũgi. Kahinda gaka kanini Ngai ahete, kĩrĩndĩ nĩ gĩkoigaga, Ndomĩrĩirie hĩndĩ ya Bishop Gĩthire. Ndagĩire ũrũme hĩndĩ ĩyo na nĩguo ndahotire kũhoithagia. Ndikwenda maũndũ maingĩ. Nĩguo ndahotire gwĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai na ngĩaga guoya ũhonokio-inĩ, ngeraga andũ ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkoe mwĩtĩo wa Jehoiakimu ũũhande kĩgongona-inĩ. Kĩgongona gĩtihandĩtwo mũthingi-inĩ wa mwĩtĩo, gĩtihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kwĩgana. Na ũmenye nĩ kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa ũũgĩ wĩ hitho-inĩ ya Ngai. Na ũũgĩ wĩ hitho-inĩ ya Ngai ũheagwo Musa agĩtongoria Isiraeli, ndũheagwo andũ othe. Ũguo ndũgecirie wĩna ũũgĩ ũcio. Ndũgecirie wĩna ũmenyo ũcio. Na wakorwo wĩnaguo, continue. Tũrore harĩa ũngĩgũkinyia. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ wa mwako wa mũciĩ ũheagwo mũthuri. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũthuri angĩthenga mũciĩ ũkagaga, mũtumia angĩthenga mũciĩ ũkagaga. Mwathani arogocwo mũno. Mwĩtĩo wa Jehoiakimu mũriũ nĩangĩaikarĩire mbarathi ya ũthamaki, no ndamĩikarĩire. Mũriũ nĩangĩakuuirwo nĩ marandiroba marĩa manene na Land Cruiser, No ndakuirwo tondũ wa ũtũrĩka wa ithe, tondũ wa ũrimũ wa ithe, tondũ wa wana wa ithe. Ithe tiguo tũrathomire ira tũraigua andũ matige wana. Thĩinĩ wa Korintho wa mbere 13. Na nĩ ngatho nĩ tondũ arĩa marakomentire ira ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtigane na maũndũ ma wana. Na nĩ ũĩ thikũ icio na ciana to nginya ithamake, ta atĩ nginya onawe no weherio ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Tiga kũrengarenga matukũ maku nĩ tondũ wa gũtarũranga mũgambo wa Ngai, nĩ tondũ wa gũtarũranga kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 37, na no twaingĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tũthome kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Ũthikĩrĩrie na ũigue na ũnyite. Na rĩrĩ, Zedekia mũrũ wa Josia nĩatuĩkire mũthamaki, agĩthamaka ithenya-inĩ ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Nake aatuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadireza mũthamaki wa Babuloni. Raini ya kerĩ. No rĩrĩ, we mwene o na kana ndungata ciake, kana andũ a bũrũri wake-rĩ, gũtirĩ o na o na ũmwe warũmbũyagia sorry, ndũmĩrĩri cia Jehova iria aaragia na kanua ka Jeremia mũnabii. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ o na ũmwe warũmbũyagia. Gũtirĩ o na ũmwe warũmbũyagia. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Zedekia ũcio mũthamaki, ta thikĩrĩria ũigue, andũ arĩa mena bata na ũthĩnjĩri, andũ arĩa mena bata na ũnabii, andũ arĩa mena bata na ũtungata wa Ngai. Na nĩ o ta aya ndĩrakwĩra mahũrire thimũ makĩnjĩra, woi Ngai, hau nĩ hau nĩ hau nĩ njiguire. Nĩ ndekire ndekire ndekire. Ta thikĩrĩria ũigue. Nake Zedekia ũcio mũthamaki akĩrekia Jehukali wa Shelemia na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri-Ngai, mathiĩ kũrĩ Jeremia ũcio mũnabii, akĩmwĩra atĩrĩ, Tũhoere harĩ Jehova Ngai witũ. Rĩrĩa Zedekia mũthamaki aataũkirũo, akĩmenya ngweta mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa ũkuhĩrĩirie ũnabii wa Jeremia, agĩta mũndũ ũyũ wetagwo Jehukali. Bwana asifiwe sana. Jehukali wa Shelemia na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri-Ngai makĩĩrwo, Kai ndĩmũtũme marũa, ndĩmũtũme kũrĩ Jeremia, nĩgetha mũthiĩ mũmwĩre ũna na ũna. Thiĩi mwĩre Jeremia atĩrĩrĩ, thiĩi mwĩre mũnabii wa Ngai atĩrĩrĩ, thiĩi mwĩre mũndũ wa Ngai atĩrĩrĩ, atũthaithanĩrĩre harĩ Ngai. Nĩ njũĩ we nĩ ũĩ gwĩthaithanĩrĩra na nĩ ũĩ kwĩhoera, nĩ njũĩ we nĩ ũĩ, no Ngai arogũteithia. Ah, nĩ njũĩ we nĩ ũĩ gwĩtwara mbere ya Ngai, tondũ gĩtama nĩ kĩahũkire, no Ngai arogũteithia. Ngai arogũteithia. Ngai arokũhe ũgĩ. Ona aya ti kũmenya matamenyete nĩ mamenyete, no makĩmenya nĩ tũgũtĩĩa ũnabii wa Jeremia. Nĩ tũgũtĩĩa kiugo kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai. Nĩ tũgũtĩĩa maguta maya ma Jeremia mũndũ wa Ngai. Nĩ tũgũtĩĩa kiugo gĩkĩ. Zedekia ũcio mũthamaki akĩmenya ũthamaki wacokio kũrĩ niĩ handũ harĩ handũ ha mũriũ wa Jehoiakimu Konia, nĩ tondũ Jehoiakimu nĩaremeire Ngai. Niĩ nĩ kwĩnyihĩria ngwĩnyihĩria maguta maya maranyarirwo, nĩ kwĩnyihĩria ngwĩnyihĩria ũnabii ũyũ ũranyarirwo, nĩ kwĩnengerana ngwĩnengerana moko-inĩ, nĩ gũtũmana ngũtũmana. Atĩ thiĩ wĩre Jeremia atũthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai. Thiĩ wĩre Jeremia atĩrĩ, tũhoere, nĩwaigua, tũhoere harĩ Jehova Ngai witũ. Ũguo na Zedekia ti mũgeni Ngai-inĩ ũyũ, tondũ aroiga Ngai witũ. Andũ arĩa atũrĩku ta Nebukadinezaru na Belizazaru meraga Danieli tũhoere kwĩ ngai icio ciaku. Ngai ĩyo yaku rĩ, Ngai ĩtarĩ kĩiria kĩa ngoro tũhoere kũrĩ yo. Ona Firauni nĩguo eraga Musa, thiĩ ũthaithanĩre kũrĩ Ngai ĩyo yaku. Tondũ ndarĩ thĩinĩ wa Ngai-inĩ ĩyo. Ndarĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai ũcio. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Zedekia akiuga tũhoere kũrĩ Ngai witũ. Tũhoere kũrĩ Mwathani wa igũrũ. Tũhoere kũrĩ mũrĩithi mwega. Tũhoere kũrĩ mũthamaki wa athamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera ndũkagũithie wĩra wa Ngai nĩgetha ũkenie andũ. Menyerera ndikagũithie wĩra wa Ngai nĩgetha ngenie nyũmba ya Waithera na Nding'ũri. Menyerera ndikagũithie wĩra wa Ngai nĩgetha ngenie arĩa tũciaranĩirwo. Menyerera ndũkagũithie wĩra wa Ngai nĩgetha ũkenie arata. Menyerera mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ menyerera. Ndũgeke ta Jehoiakimu nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa andũ arĩa makũrigicĩirie. Ũyũ Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ũyũ Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũtũria, na Ngai arohe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kana nĩgetha tũkĩrĩkie. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jeremia nĩ gũthiĩ ethiagĩra o ro ũguo thĩinĩ wa andũ, nĩ ũndũ nĩ mbere ya atanaikio kĩoho-inĩ. Ũũi, mũndũ ũyũ wa Ngai no egũikio kĩoho-inĩ? Ndakwĩrire ibuku, ndiũĩ kana nĩ ũtaũkĩtwo nĩ rĩcenjetie ũrĩa ndakwĩrire. Ndakwĩrire nĩ ndegĩa na ũrutani ũngĩ, na ngĩkũtaũrĩra ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrutani rĩu wa mũndũ ũgimarĩte kĩroho-inĩ. Nĩ ũrutani wa mũndũ ũgimarĩte kiugo kĩgima ũrĩa tũrathomeirwo nĩ Paũlũ akĩarĩria Akorinitho wa mbere ĩmwe. Kiugo kĩna ũgima. Ona ũngĩtinda ũkĩaria ndeto cia ndemano, nyambĩrie gũtema andũ aya a Ngai. Enganda, nĩ thĩna waku. Tiga kũ express wana waku kĩgongona-inĩ. Tiga kũ express ũrimũ waku kĩgongona-inĩ. Aria kiugo kĩa Ngai wĩthiĩre. Akorwo kwĩna mbara ũrenda kũhotanĩrwo nĩ Ngai igũrũ rĩkwarĩrĩrie na rĩkũhotanĩre. We tiwe ũngĩiguithia kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩigue, kĩiguithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gĩkĩ kĩrutagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gĩkĩ kiugo gĩtheremagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa mũndũ. Atĩ hĩndĩ ĩyo Jeremia nĩ gwĩthiĩra ethiagĩra o ũguo andũ-inĩ, ũrĩa mũndũ agĩceeraceraga, atananyitwo aikio kĩoho-inĩ. Na nĩ ngũhoya Ngai areke tũigue kĩoho-inĩ gĩkĩ gĩathire atĩa kĩa Jeremia. Nĩ ndĩragĩciria mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ amũhe ũũgĩ na amũhe ũmenyo. Ngai wakwa ũhe ũũgĩ na ũhe ũmenyo. Na ti nĩ tondũ wa mĩako, ti nĩ tondũ wa mĩgũnda na mbũri na ng'ombe, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku tu. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku nĩwe ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwĩhokera andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Githĩ tiwe ũnengerete ngoro ici? Ndũkanareke ndĩcithinĩkanie. Ndũkanareke ndĩciharaganie. Ndũkanareke ndĩcirĩithie na mwĩtĩo na kwĩgũtha gĩthũri kũnene. Tondũ mwĩtĩo ti waku Ngai, na mwĩtĩo ti wa kĩgongona gĩkĩ. Hinya waku nĩ mũingĩ. Eheria ũrimũ thĩinĩ witũ. Weherie wana thĩinĩ witũ, ũhande mbeũ ya ũgima kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itugĩ cia wĩra waku, arĩa marũgamaga na wĩra waku, matekũringĩrĩrio, matekũririkanio, ũkamaatha arĩ we tondũ wĩ Ngai. Atha andũ aku nĩ tondũ wa mawĩra marĩa me mbere yakwa. Wĩra ũrĩa wothe ũhete nĩ ngũruta, na ũrĩa wothe ndĩrirĩirie gwĩka ũhotithie gwĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamathĩrĩria ũtugi wa Ngai, ndamathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai, ndamathĩrĩria ũnene wa Ngai, ndamathĩrĩria wĩhokeku wa Ngai, ndamathĩrĩria ũgitĩri wa Ngai. Jehova, na kĩgongona gĩaku ndakĩiga moko-inĩ maku, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda